Kuringana na Raila Odinga araruguria kĩoneki gĩake kĩrĩa gĩtagwo manifesto kiumia gĩkĩ kĩranjĩrĩria. Tulikuwa tutaki kutoa mapema zaidi, manake wale wapinzani wetu wataweza kwenda kuchukua na kuiga. Kuringana na athomi, manifesto nĩ kĩoneki kana matanya macabithĩtio, na Odinga akoretwo agĩcemania na ataaramu a kũharĩria kĩoneki gĩake Naivasha kuma aramithi hwaĩ-inĩ. We are coming out with the Azimio manifesto, but we are finalizing the manifesto this weekend so that it will be published by next week. Odinga akoretwo akiuga atĩ kĩoneki gĩake nĩ mũrurumo wa gatatũ wa gũkũra bũrũri. Tumeanza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ilimaliza udikteta ikaleta katiba mpya, ya tatu na ya mwisho ni ya kiuchumi. Sawa sawa, na ni ya vijana. Vijana mko tayari? Prime Minister ũcio wa tene akiuga kĩoneki gĩake kĩhoceetio itugĩ-inĩ 10 gũteithia mĩciĩ ya arĩa hinyĩrĩrĩku na ciringi 6,000 o mweri, na gũteithĩrĩria atumia arĩa matarĩ na athuri hamwe na ciana iria itarĩ maithe. Tutaleta social protection program hapa kwa hiyo jamii ambaye hawana mapato watapata kutoka kwa serikali kila mwezi shilingi 6,000. Kuna wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, watapata msaada kutoka kwa serikali yangu. Odinga akiuga kĩoneki gĩake nĩ kũgacĩrithia gĩthomo na kũhũthia thogora wa gĩthomo na gũtura mĩeke ya mawĩra marĩ na gĩtĩo kũrĩ Akenya na makĩria andũ ethĩ. Kila mtoto ambaye amezaliwa kwa taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa sawa ya elimu kuanzia nursery kupitia primary, kuingia secondary, kuingia tertiary mpaka chuo kikuu. Sawa. Alafu huyu mtoto akamaliza mafunzo pale ametoka, apate ajira, kazi sawa sawa pale ambapo anaweza kupata mshahara vizuri ili ainue hali yake kimaisha na asaidie wazazi wake. Kimwe gĩa gĩtugĩ gĩa kĩoneki kĩa mũtongoria ũcio wa Azimio nĩ kũheana ngombo cia biacara itarĩ na maciaro thĩinĩ wa mĩaka 7 ya mbere na kũheana ũtungata wa ũrigiti ũtekũritũhĩra mĩhuko ya Akenya. Tumesema wale ambao wanataka kuanzisha biashara tutaweka mkopo hazina ya serikali pale wanaweza kukopa pesa na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sasa tumesema suluhu ni baba care. Baba care. Wale ambao hawezi kulipa premium serikali itawalipia ili wakiwa wagonjwa wanapata matibabu hata kama hawana pesa. Kĩoneki gĩkĩ kĩa Odinga gĩgĩthiĩ kinyagia gwaka iganda cia maciaro ma mĩgũnda na gwetha thoko ya maciaro macio, ũndũ ũrĩa augĩte ũgatura mĩeke ya mawĩra, na kĩoneki kĩu nĩ gĩtanyĩtwo kuonania ũrĩa akahũrana na ungumania. Mimi Raila Amolo Odinga nimeshakuwa waziri mkuu ya Jamhuri ya Kenya. Najua pale pesa iko, mtaziba ile mianya yote pale ambayo wanapenya naye na kuiba pesa zenu, na nitaweza kumudu naye hii mpango. Odinga akiuga maya nĩ mamwe ma marĩa megũkorwo kĩoneki-inĩ gĩake gĩa Kenya njerũ. Mkiona baadaye mimi nikibeba Biblia ati mimi Raila Amolo Odinga kutoka hapo, siku hiyo mtahesabu siku 100, 100 days of Baba's government, mtaona mabadiliko makubwa. Akiharĩria kĩoneki gĩake augĩte kĩramũrĩka maũndũ marĩa erirwo nĩ Akenya rĩrĩa aceraga matũra-inĩ mbere ya kũrugũria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.